Wabici-inĩ nene cia kĩama kĩa NARC-K kaunti-inĩ ya Nairobi, ahũranĩri a iturwa hamwe na ciarĩ cia gavana na seneta magomanĩte kwamũkĩra certificate ciao. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Martha Karua augĩte kĩama gĩkĩ nĩ gĩkoretwo na ũtheri gũtigĩrĩra gũtirĩ ndũgamano o yothe yaumĩra, akiuga arĩ na mwĩhoko kĩama gĩkĩ nĩ gĩkũiyũkia iturwa nyingĩ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Go out there and campaign. You may not have resources comparable to your competition. It's not a money competition. It's a competition of ideas, of ideals. Makiria ma ahũranĩri magana merĩ kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri rungu rwa kĩama kĩa NARC-K nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra certificate ciao. Arĩa mamũkĩrĩte tigiti ciao marauga mũtaratara ũyũ ũtabanĩtio na ũtheri na waragania, na oho kũgathĩrĩria Martha Karua ũrĩa maugĩte mekũrũmĩrĩra nginyo ciake harĩ ũtongoria ũmbĩtwo na mĩthingi ya gũtungatĩra na kũgitĩra indo cia mũingĩ. Makiria nĩ ũndũ wa wĩigĩrĩrĩki wake na tũgatua ta mbeũ njĩthĩ kana atumia arĩa me rungu rwake atĩ nĩ tũkwenda kũrirũkia bendera ya NARC-K. Niĩ ngenda kũrũgama na kĩama gĩkĩ kĩa NARC-K nĩguo njĩre andũ arĩ muru indo cianyu she safe kĩama-inĩ kĩa Martha Karua. Oho nĩ mahũrĩire ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Party Defe o ũndũ ũmwe na kwendekithia Karua athukio ta mũnini wa Raila Odinga. Martha Karua na nĩwe tũrarora ta turenda heo gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president na nĩ mũndũ mũrũmĩrĩri watho mũno. Kĩama gĩkĩ ndĩnama twaingĩra ũtongoria-inĩ gĩgũkorwo kĩna andũ mena hinya mũno wa kũrũmĩrĩra watho na matigũkorwo na ũteithio wa mbeca cia mũingĩ. Martha Karua nĩ ekũnyitĩrĩra bũrũri witũ tũkinyũkie. Koguo tũrahoya Ngai atĩ atumia othe tũrũgame na ona athuri hamwe twĩtĩkĩre kũhũra kura cia wĩigĩrĩrĩki nĩgetha Kenya itũ ĩthiĩ na mbere. Mũrũgamo ta ũyũ nĩ wĩkĩtio nĩ ngwatanĩro ya arutwo a university cia gũkũ bũrũri-inĩ arĩa maugĩte Karua nĩwe mwagĩrĩru makĩria kũrũgama na Odinga. Martha is outstanding. When others are sitting, she stands. When others are standing, she's outstanding. Martha Karua nĩonekanĩte akĩigua mũgambo wa ayuthi gũkũ Kenya na koguo ithuĩ twĩ haha kuga Martha Karua aheo gĩtĩ kĩu kia deputy president. Kũrĩ ahũranĩri a gĩturwa gĩa president na cia governor, IEBC imahete gĩathĩ gĩa tarĩki 16 mweri wa ĩtano makorwo maneanĩte marĩtwa ma anini ao. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.